Maabitha atano nio mabateirio nginyagia gikiro gia Senior Assistant Inspector General na angĩ 23 gikiro-ini gia Assistant Inspector wa borithi. Maabitha 16 nao mabateirio nginyagia gikiro gia Commissioner wa borithi no megukorwo makinyitirira iturwa icio nginyagia makahĩtũkio thutha wa mieri 6. Maabitha angĩ matanyĩtwo kwambatĩrio ikiro cia Commissioner wa borithi na Superintendent munene kahinda-inĩ ga ciumia 2 ciũkĩte. Uria wari munene wa borithi gũkũ Nairobi Benson Gĩbue ni umwe wa aria mambatĩirio ikiro riu gikiro-ini gia Senior Assistant Inspector wa borithi. Angĩ nĩ hamwe na Kĩng'ori Mwangi, Peter Mũrĩithi na Stephen Chelimo gikiro-ini o kĩu. Ona munene wa borithi gũkũ Nairobi kahinda-inĩ gaka Japhet Koome ni ambatĩirie gikiro nginyagia Assistant Inspector wa borithi. Koome arĩ gikiro-ini kimwe na munene wa traffic gũkũ Nairobi Edward Mwamburi, Peter Mwanzia na Patrick Lumumba. Mwena ũngĩ nake mũmbunge wa Yatta Francis Mwangangi nake arenda uthuthuria gũtabanio igũrũ rĩa njũkanĩrĩra cia ũtongoria wa borithi. Mĩario yake yũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũruti wĩra wa borithi Johnston Kavuludi na inspector wa borithi Joseph Boynet. Erĩ acio nĩmerĩka gũkinya mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ ũgitĩri. Maina wa Wairegi, Inooro TV.